Ndiye kana nĩ mũrĩkĩtie gũkũrana na kũmenya atĩ ahunjia a Nairobi mamũragwo nĩ mũndũ ũmwe. Na mũndũ ũcio ũmamũraga eĩtaga atĩ Archbishop. No nĩ Archbishop Evil. Tondũ wa rĩrĩ, ũngĩũka atĩa kwamũra mũndũ ũraire kwa njangiri, na we ũrauga atĩ wĩna roho agagũkuonia nĩkĩ atĩ araire kwa njangiri. No uhage nginya kĩrĩa atĩ andũ magwage ũkĩmeraga nĩ makuohorwo. Roho akwĩra andũ nĩ makuohorwo, agagwamba gũkwĩra ũrĩa kwamũraga araire kwa njangiri na nĩ mũrĩu. Nginya ũkĩmũitĩrĩria maguta ndũnaigua kĩnunga njohi. Hau roho ndanakwĩra. Roho ndanakwĩra mũndũ ũcio ũkamũra nginya lesbian. Roho agagũkwĩra nĩkĩ? Roho nĩ aragũithia andũ, no ndarakwĩra atĩ mũndũ you know, let's be realistic and let's be truthful. Atiriri, mundu nioka with the most evil thing in the world. No roho ndarakuonia, ati roho arakuonia nitagukorwo atiriri mwe kanitha, muikarite ha kanitha ni kurathio mona ni kuranabio. Na ringi kwi ruhuho ciukite nduge ta bomu icio na Misael ciraikio Iran na Israel. Tuge ona riu bomu iyo Mombasa na aikia ni gukamokite ati nake roho ri ati arakwira atiriri ati umenyerere akanavira mundu au atiriri ati umenye riu ni uroka kurathimwo he ngari uroka kugura na Misael ci Mombasa ni guka roho agakwamba kuona icio niki tondu Misael guka kunina kanitha mugima. Roho araga kuona uguo niki no ni arona roho yo onago prosperity na mutafunguriwa na kuhuha microphone ugoithia andu na nikio uraigua ngikwira kanitha ono ngigeria nowadays kanitha urageria kumitetera ikarema tondu urathia handu ukaera andu inyue mutigane na kanitha ndungata ni kuhurwo irahurwo na makanitha mumenye kanitha ici ni cia mwathani mureke mwathani eyuririe mutigane magakwira wacira kanitha uratetera ukahaha. Eno ne video ya muhunjia kiamurwo very good. Eno nowe muhunjia ucio Westland na muhikia kenyua njohi we ungicoka warie uge atia andu acio ni makuhotete kama reke ndimwire gera njira andu ukae gutwarwo ta mutumu mutari na maitho kana tari gutawwo tahitwo ni atumwo a maheni ni ahunjia a maheni. Ako kwi mundu wikarite thinu ageciria kanitha no wakwa ni ndikoragwo na kanitha no wa Kristo. No uyu ni muhiki wake mandiko moigaga uyu ni muhiki na mundu wothe wikaraga na hau agakia thimo ko gatiri kanitha ucio wake ngegeira ri kanitha hana kanisa korwo ni ari mutingiuka urigana na murero na uria muraigua. He muhunjia ndiraiguire akiuga ati kanitha yake ateti yake ni ya Kristo we ugithie kuhunjia tiga guthio nyuete njohi tondu gutinda ukiaria miario yo lefi a jurisdiction of immorality. Atiriri Jesu kanitha uria wari wa Jesu mundu ndangeumire kwa njangiri na aroke athia kamurwo tondu Jesu ni athuire mitugo yo nginya ibuku ria Mathayo registate na no uraigua haria Mathayo ni Mathayo 24 kana 16 kamwari ga 24 uhoro wa nabii Mathara aria makakunuka. Atiriri kanitha wa Kristo kiria ndungiathire guciarithia atumia kanitha tondu Kristo ni athuire mitugo yo. Kanitha wa Kristo ndwakoragwo na mitugo ya lesbianism itongoretio ni andu aria mehare iguru tondu Kristo ni athuire mitugo yo na niyo ahunjagia akiraga andu mahonoke mena Johana ati honokai nigetha mutigane nake nigetha mutigane na mawehia manyu mothe. Kanitha wa Kristo ndungioire gakundi ka itonga fulani umethagiriire twa kanitha-ini wa Kristo inyue mugaga ati kanitha cianyu ati ni kanitha cia Kristo na reke inde mwira wananchi inyue wananchi tiga ikumaga ACK ati utengeranie na huho tiga kuma PC ati ugatengeranie na huho taramenya irorete nako tiga kuma Catholic ati ugatengeranie na huho reke ngwire ruhuho rungihurutana ni rutigaga rwagera ngero ndige kana ore wathie handu heka ruhuho kangi kahurutana gakabiririkagia rukungu kamomoraga nginya nyumba ya mahiga tiga ya mabati no gakuire na mutikana mone ya mbao no kanangire na nginya mbao ithikwo tiri-ini kamomoraga ya ihiga. Reke ngwire tiganagai na huo Catholic ici ciothe iria cie Kenya tikuyura ciyurite na muvia ni angenagia uria popu agathoma Luke 2:54 uguo niguo nginya kigumo gugathomwo niguo gugathomwo Nairobi niguo gugathomwo Thika no gutikoragwo maundu mangi agoka arikia mitha uge na igongona ria mitha ni ria thira ndugacoka umuone kuu kungi niwe na Jesu waku no guku ndoinywe mutimenya ndoinywe mutio imwe ti kanitha to mutio thi ya kiroho uria ira operate no tondu ni wendete guthie witagwo nyaguthie ri ithianga